Nĩ namba nene ya Kenya arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩa rĩharagĩrĩrio nĩ thibitarĩ wa Mater oro mwaka. Muoroto mũnene wa ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩarugũririo mwaka wa 2002 ũkoragwo arĩ kũngania mbeca cia kũrigita ciana iria ikoragwo na mĩrimũ ya ngoro na iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Mwaka ũyũ arũgamĩrĩri magĩtanya kũngania mirioni 250 nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa kũhe ciana ici ũrigiti. Akĩaria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Dominic Mwanje ndanahitha gĩkeno gĩake nĩ namba nene ya Kenya arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũrũgama na ciana ici. We are appealing to our Kenyans, the corporates, even our parastatals, because they've also been very helpful, to come out. Let's support this worthy cause. Let's save that child's life. Let's make sure we restore that child. And all because that child happened to have been born in a poor family does not condemn that child to poor health for the rest of her life. Nĩ atarĩirie no megũthiĩ na mbere kũgathĩka mĩtaratara ya kũigana harĩ gũkinyanĩria ihenya rĩrĩ. We hope to do probably the entire route at some point, so that this could be part of the circuit of the marathon qualifiers across the world. We are looking forward to that. But for now, we do our 13 km. We might look at having staggered 23, 10, and 5 because of we have young children. Ũmwe wa arĩa manyitanĩire na Kenya ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ mũteng'eri njorua Eliud Kipchoge, akĩonania bata wa andũ gũikaraga magĩteng'eraga nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ ona ningĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ. Reke njuge nĩ ũndũ wa mwanya tondũ ndianakorwo ngĩtuĩka namba ĩmwe, no kũringana na kĩo gĩakwa na ũrĩa Ngai andeithia na gũkorwo ndĩna passionate ũyũ, nĩ ngũcinda kana nĩ ngũkorwo ndĩ namba ĩmwe ndakĩhotana. Kuzumu kukimbia, lakini leo nimefurahi sana, though nimepata shida kidogo kwa sababu sija practice, lakini nimemaliza. Ihenya rĩrĩ mĩaka mĩhetũku rĩkoretwo rĩgĩtabanio mwena wa Nairobi, no mwaka ũyũ nĩ rĩararamĩtie mĩhaka na gũtabanio kaunti-inĩ ingĩ arĩ hamwe na Nyĩrĩ, Machakos, Nakuru, Meru, Uasin Gishu, Mombatha, Bomet, Kericho na Kakamega gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacũmwa.